tutanathie korogoco muroreri wa Githaku TV ina ni tabarira ya nguraro cia muturire na turugamirirwo ni kambuni yetagwo Studio Mark aria marutaga wira wa video shooting na aria mathiaga kuya video mohiki-ini birthday na gwika live streaming na ni andu marutaga wira mukinyaniru na wira mwega guku turi ni mwiki na turaria na mundu gwitwo Pauline Wairimu na aratuhe rugano rwa muturire wake na nowe founder wa Children's Home etagwo Rehoboth Blessed Assurance Children's Home wakigwa rugano ria naruo ni rungegirio ni wakora nyumba ni thiu korogoco giciria mama mukorino etagwo Patrick ni ekundetera anyambiririe makobi mukorino ndagura mukorino akihura makobi paka mumaraya gakana niguo nyihira niguo hinjire akingutha makobi rukija mwana ngerekia endo ndi thatu cio tuku akijira korogoco kumikora wareho ni arumi acio aku ngimwira asabate kimathiki akijira gwakwa maraya ndikuiga uma mutumia gethi kwaria wake ri ikobi ria manioro paso kana kuona wewe mara take akijira giki akorire gutuma ndigakugure gukiigathi akiruta kiremba yona ni akunya akijira gukuraga nie ngioya mwana masirigia batana mwana gudathire okario magicoka gikora handire na kibanda ngambi gukoma kibanda-ini kiriku no ketuge muthenya ngati ndandu mwitu tagwo njeri wambirie ku sport akari kaitu akaikakiriraga na mwana kaitu ngimure thina wako nyina nakendegia sana riu akathia kaiya mbia cia nyina agoka kangurira tuirio twa mwana na ngagura kiria akagurira tuirio ngaria akaje witu ndingikurehe tondu mamie ni murata wa mathainirwa waku koguo ndingikurehe gitu no ndi ukagukorwa kibanda-ini kiriku no ndi macaria thutha ukoma kibanda kiu niguo kinya maina ndoka kundora thutha ukoma kibanda kiu wiki igiriri ni he undu mwe wa makirie utuku umwe wa thaa mugwanja cia utuku gikihana ruta ari nyumba yakwa njikarite thi uguo ri ni ndakinya tandu nginya ngambari guthima thimira mathani go nyingire rungu kibanda ngome kiari kia muthe wa thukuma to mwita muthe Kariombangi Juma na mwana uguo njikarite njoguo akabanda-ini niguo tite mathaa maingire makonia mana ma muthe ngomereri ngiona arume igana na ngite no mena makobi na ki tubuti turaihu ngigamba kibanda-ini riekire na kana kau tondu gatiari toro gatiari rire nginyitithia mwana nyondo areka no ngui igioka na gikuga ngigwa mundu wa mwolete umeona kitu akisema niona kama ni umbo mwenzake na tosire mamurikaga nayo yamurekire na ikinyo na uguo no maciria ni njitikitie ni kuringa ina ni akurehe maundu ona ingiria thina uriku ndirikanaga muthezu kuona atiri nima ni twaga kuga gutire ngai no ni kuringa mundu ucio amurekire na tosi yamurikaga ikanyoro uguo na ngamurora uguo na mwana ndagathire kukanaka no mwana kiocio au atwire ndena nyona no ndina mana ndina wira muiganu muici ni anyonire no nderire ayangi na ni maire ucio mwana gatari munene wao na akimwira murika tena akimurika no mwana kiocio ndani salitire no ndorire wega mwana kio ni anyona no ngwisi akiuria ndio ngimona akiuria kimwana kicuri ngeuria kaire tukauna mwana utuku kibanda ri na akimenya wona anyanirira ngwisi yawe kaundu mekunjika ni macaria aici acio maura gikura kona ndadi ta gucubiriria na ngiona mwana kiwa murika ni arora na thutha ni arora thutha atia gicoka kibanda-ini maura kona he baye tago ya wakanene yari au next ni yari na juku box ndio kwari na majuku box ndikano no makoreia ondiona wewe uri ana kia ndwe ndio kiwe nikihuraga muno riu gitanyira ngiguthamba masai mathai akiuma nini nikasichana nifungure nikwambia nikiwa ndani ngikeingira kimwana ni thina wako ngima ningore koma kibanda iki kia muthe akia nisikia kuna kasana kana rapo ni wewe ngimura ngimwe rugano rwakwa akia sisi kuna pesa ya kulipa roji ngimura sina nisaidie mali tulira range tu kabla nitafute bwanangu ni mbebeleze ya kubali tuishi na yeye mwana ahya gukoma karumu akijira mwana tudakarire ndakaigi kitondu wekende ndumusiru kuri yari adinariha no nie masaria iye kinya thaa 10 ndaigire kasichana ngecira niko kia gwakia mathia ndanyu riu ni ndokirie na mwana atia akenjira hapana ukisha mtoto kwa kitanda ngimule shida gani Masai sinilikusaidia nataka tusaidiane ina Masai kiambia kuruta nguo ngimule Masai unataka hapana unajua mimi naweza taka mtu kama wewe lakini nataka tufanye hiyo kitu na wewe ninda akwira Masai kule hinya woyire
gicoka githikana kithine makiria nginyita mathico ni aruta nginya gicuka giake nyambiria kuhana taraura nguo no ndakora nginyuguta masa ngimwira over my dead body masi gisia ni thero kung'ana ngimwira ni ndapiga nduru matha ire gatuthirukani gitanda nake ngiambire kukwana ta kwanirira masi nginya kuna mtu atakusaidia ngiana ta kwanirira o munyakare karum kaune kare na kakabati kaigana go ngikoya na iguru ngimunyugutira ema ikona mwitu waka ina ngoma akiatoka uende kasia wewe ngioya mwana ngiuma mutakite ndio nigutikite munyaka ni kwa sesenagia mutumie mwenjeru aruga gatuka imati ngithingimugika ngimuna nsaidia pali niote moto kikimwerugano rwako kai mutumie ni wetikirire akija arina twana twingi alafu atwaragira gakonia riu ndagikaraga ndikarie gwake thiko ta ithatu ngagikara thiga konia-ini kana ngagikomia wauye twana twake utizikara gacingo na ari cingo matha no ari na twana twingi no riu gikinya ikitua ngithi harama ina thutagira kothi tauni au gikomba etagwo ngurogoni ngituma mwana kiongie mwira thiu njitire maina na maina ni akandike ndikana ikuranga kundu kuriku ngimwira riu ni maina ninginyete andu ningiuraga to riu ni ndite thi okuigana na ningi sagindire thi ni maina ndarura ndona uria mwekire na mamu wanyu ndona no ndiuragire akenye ko guthi kwa mayani ko mathare no thi tuke hwaine twarie to ndenda aratake mamenye ki to ni ona ndimambiria kwitukira huma kagirio tukiaria na ndirarira muno masija gikesi amaina gikesi ngigana ndithi kwa mama mathare no thi mama agikimira maina mwire ti undu gatikara nake nitwa akikombulika nyumbani mama to maina ndakire na kindu mathare no thi na gitweka matresi na kamurengeti kamwe na katika ile hali bibi yake riwa kiona nake binti mama rega the story short ni ndakinyire handu mutumia ucio akanjikaga maundu tata we na gugikija handu ni aranjigira nginya igejo te ndarehe arume nyumba muthenya kanyumba kala ko bariro ni murume tinya ko liginya mundu nyumba na matirenda njaririe gikinya ndu ngitwo tukuma ngikora athuri baikarite thi turenda atiriri ucokie kwa kwanyu ni muirika to no aregeire moko-ini mama ina ndu endaga guthii ru nginya nyineha no ndio nyina no raciba ciba ni kurwara ngimera sani gutiu nyina kiuga kira kaguiga kandura kajuga mutiguaga kengwire masadi ndagitwo ni kindu gia kuga mbu itarathira hau makinyita makijona mikanda makindwara mathare ni masadi athingire so cindano ya toro ngitoro on 5 ndio tikade muguruki na masadi ambiria go for up clinic ya mathare na maina wakwa gitekia de muguruki na agitekia oguo nigikinya muico mweri no nginya ndware cindano mathare no ndanyire cindano ndawa icio miaka iyo na ndio nginyira ndu nginya ndagia second bone riu kayetu no kuratikadiria muguru no ni ndathire na ndagitari wa mathare ndi ngimwira asa Dr. Wethi waka aka West day wale gynecologist ni psychiatrist dali gynecologist ni akinjaria kinjira kairetu cindano ino thesa go ndamirora riri ndirona uhana uria irauga na ningwenda uherugano rwaku ngimani ndagitari ni ndegiro ndi muguki to ni ndathanda thutha wa gwitirwo muhirega ujokie gwitu na ngiona ntandiranyita na ngiuga mbu na ngirefunjo na ngiuga sagia ngiambiria kwanira ona shoko ni anyitite na ndagitari ucio wathire na nginya mathari akienda ndagitari wa ward 5 muye tuti murwa na nie nginya mathari ni ndifairo mathari na kandi ni ri mathari masagia na Dr. Wethi ni watumire ndikanywa dawa cia mathari na akiuga ne kwenda kuona muthuri wakwa akimuria nikigutuma mwana wene athiage mathare uwi we akiuga hiri maugire ni mugutondu ona mitugire kirio tukucio ri ona mitugire kaga ya kurehe arume nyumba ona ni niama ngimwira ni maina muthiri mundu mwana keni uria wanjoi maina wanjoire ni ndio imete njui mundu rume ona atia na ni gutiri nyina njari ni kunjigirira na ogwethi nyake advice we muthuri wakwa kimura thamira andu anyu uke wikarage 44 ni thamira 44 atokirinda miaka itu tikuthinya kuona nyina korogoco no jambiria kwiriria kuthiaga kanitha na handa thire kanitha pastor akijaria soka urekanire no soke tuma kainiru matha ndegika korogoco tugethi korogoco gikora matha arwarire ona ndoimagorire macaria mutumia ucio aruga maruharo ukeita
Rugi kiamberia kumuthambia ngamwanikira riua ngamuthambia ngamwanikira ni ndoimaga 44 nginya korogoco maguru kuima 44 nginya korogoco maguru mutu bizi nagikinyira ndo akinya ndo akejera hii uragikira matathi maino tondu akonyitwo ni ukimwi ndiramenya uguo nakinya ndo akewa nginya kiremba na agigethio uguo no mutu ona kutondu twamutwarire Murang'a utuku na muthuri wakwa na ngari ya muratawe agitura ni ura ndona ri ndikwenda ngire na Nairobi ndwaraika kwire gicagi tondu murimu utire na ndawa na ni more hana uru kwa ndiraku na ni matwa mutwaro utuku cindagari noni andu makirira mathiko-ini ndarigagwo mararirio niki na ni murigo Ngai anjeheretie no ni ndatigirwo na ciana ciake na ngembia gucirera na njuri atiriri hindi no yothe ragira mathina maya ri kuria waumire ri ndiacokire na mama tigocaragia matia njaririe mundu okite tu no mayani ari my sister nake ni agurukire my sister ni arwarie depression akiguruka ura watigite riu na ndacoka kumwetha ndamukora oruraga ndindiruku na ciana athiaga akiambia kugwaga kibaba tondu my sister ndamutiga kuria gicagi kura ndoirwo agitigwo ri ni athire agethirwo wira maidi ni mbari cia mubaba na kuria athiaga maidi ni aguragwo ati murona muiko agikana teka te kwata kuria kana kuria twarito maidi akina taguruka riu akambire kugwaga kibaba tuge my sister ni hanyita thuka mutwe biu riu my sister yakiruraga mamborea ukwira tia masaria na ni ndathire kimenya my sister kuria ari ngamukora ndarigiro kana ni kumuoya ngimrehe ni njitagwo irimu ira ndi your sister na thakame ni rito kwi mai ukona ni atheka nyona riu ndagithire ngiaria na cibu ciana ikio igitharwo tondu athia na ciana mborea karipirwo mborea riu andu makiambire kunjira rimu yitu wanyu oni thitu anogire niwe tondu riu ni anyi ona omiga kanyumba ndarika to tondu etagwo Joyce Muguruki ona thaa ici ungithi ndindiruku na ngurubani uri Joyce Muguruki nyoikeine no ni athia gikikia ruya gikua ni akomitire suicide agikua no ciana ciathire Emmanuel Children's Home hau kiria hau Mwea no marikia makinya 6 ngimoya ikara nao na riu na mamu wanyu hindi ya mamu wanyu ura ndiathire nake agikua na igiti kuria ari ni athire ni ndiathire ndimire ndimuonete tondu ni ndambite guseparate nake ndire mwana koguo na ndaigwe mutu anga mamu wanyu ndi understand ni atu andu maroiga macari atire kindu kibata ta muciari na ningwenda nginya muthikiriria amenye ona ukorwe nduri na irio cia kuhe mwana ona ukorwe urekira matangari mwana waku ni mwana waku ikara nake na ungikahika kundu giana kahinda ga guikara mwana ucio waku either matirenda kana matikwenda toni Sami wakwa first born mwanake wakwa nie ndetekirire kuri ndahikire ona muthuri wakwa ndoimire gurire mwana ucio nginya ndawea ingikwira Sami wakwa tondu ndamwitete Samuel Kinyangi ngamutua mama wa ithe wa Sami wa muthuri wakwa akinya standard 3 andu a muthuri mambirie kurehe thina ona mwana ucio thakame yao ni acenjio ritwa gikimwita Samuel Njoroge riu ndarigongera mwana ritwa acenjirio niki no mwana ucio wakwa nginya muthuri wakwa ndamwendete tondu ona ni amuhuraga muno ni endete gaka kangi kanini getagwo Kasito nyina karia aciarite riu no ndendaga kuona mwana ucio wakwa no ni ndaruireire mwana ucio wakwa muno macari tondu ona mwana ucio ni ndakinya ndugathia kururia thukuma ndarige gakinya nugathia kumwoya kugira mukamucere na mwana ucio ngamukora kabanda-ini utuku anjetereire riu githi ngumira stage igwa njeta mami kamucemi igwa njetereire atuinuke uragiinuka ndangikara handu itari honginya ithe ndagikana ithe hau mwana ucio ndagikarire sitting room na ithe to ithe no ari no he kindu kia munyitaga na ni ndamu understandaga na ndamu understandaga tondu apire muthuru ucio ndamwigire kihiko-ini gitari na ni ngwenda kwira muthikiriria ndukanae guthi kihiko-ini tondu ati nduri na gwa guthi gutire mundu utari na gwa guthi na uria meciria maku makwira we ona Biblia ni ugete atiriri as a man thinketh so is he so if you think you are poor you will remain poor if you think you can't you won't if you think it is possible it can be possible
na ona korwo ina single mother wina hau ina thina ndagukwira muthenya wa muthe wi umiririe everything with God everything is possible to nini ndageire muthuri no ndingiuga tendo ni difference ya muthuri ucio twana mathina ndakorire muthuri ucio akwa ndoimire macaria hete nginya ciringi kana ngagure kiratu nie macaria macaria muthuri akwa akinya ndo akabira kunyuaga njohi muthenya nginya muthenya karagaca nie gutire mwana wakwa macaria muthuri akwa ndutire maternity akoraga mwana nyumba tona ni ciana ndarekirie kurekia ciana ndi hamwe gwanja rekere tucoke tuke hau ri tuingire hau ri wambe tucokie riri haria ngurengeire ha tondu ka information ni kau ni ngukabataraga ka your sister na your mom tugucokie haria ha mathiko ni mwathie ni gwathikanwo mutumia ri akua mathaini ri riu coka kuma hau mathiko ini thie na ni ndokire na ciana ciake gwakwa na ngutuka ni gwikana ciana ciake Kamau Jerry na John na makire standard 4 Jerry no akire 7 riu ndabire kumarera ciana ni ndacirera ana kene makinya nginya makinya hakurua indo turoga cinguru makinya hakurua na anake ndake makwithira tunyumba ketuge muthuru wakwa ri he undu ndongukwira macaria mwanake atareretwo ni muciari mundu rume he kindu agaga gitagwo fatherhood na ni ndina experience single mothers makiwa gatigwa they can do better than men they can do better yeah but mwana akondo kundwira father mwethere a mentor a man tondu mwana wa mwanake ona ya ndirarera guku program ini no yakwa ni ndemethagera a man a male who has a fatherhood to put a fatherhood seed in them tondu kindu kira muthuri ucio wakwa agire ni kindu gitagwo seed a man seed to muthuri ucio wakwa tondu amurwanyina magima ni mambire giri kukaku beirite makanuma na ndagiaria ngabira maina ndo neigua kama uri anuma ati ona ndithingiririe kuri wate ona matindwanya ndaga ti ona nginya mwana kicio kunuma anigirire atharere anaturera nayo ni tukamuriha na tutigithie mucene maina hau na ndagiaria ona mburu ati hende muthuri mwamweria maina wina kathina mwana ucio aruma mutumia waku amarerete atukionaga mana ndwarie riu nguga njuge atemi ndako wakuga no ndakinyire andu macaria ngi no rabanga wari gwake njoraigite nyumba ngigo mundu andirira hauja no akisu ngimnya ono gongo nora gwika giko maina na thuri angi merute nani na ngira tukumagira maina agiko ngeka thiera ngata kejira ndwike kogeka rucio no ndakwira muthenya ungi John no kiri akinuma mena mwaro nyeta kwa Jerry na ciana ici no iria urerete no nderete no maina macaria ndathire rungwa matres ngihuria ruhiu ria uguo John akijuria utandu ndakwira githi kumutemana ruhiu muthuri ugitagwo itha muku hau gakinyita ruhiu ruria uguo mena mutumia wake mutumia rwanguo ndaihu agitambaya makije ndugeki uguo macaria ngitemanga kibanda kiari hau ngimera kumutinangia uguo ngitemanga kibanda kiari hau kia nyeni kiene ngo icio ngitemanga uguo ngimera iwe ngamuigua ngamutinangia uguo na ngicora na bangi mbira na mugakira hau ndikorwo ni mamu wanyu na monume ndigwetekera ringi na reke ngwire macaria muthuri wakwa ni arutire bujo ni giko kiu no ni kiandeithirie tondu nginya muthenya umwe na kesho mahete gitio ni mahete gitio ni metagirira kuona uguo ni metahaire gitio tondu muthuci gathia akimera ni mona mutuci ureka mundu egukinya gwika uguo mutigathake na nyakinya muico macaria muthuri ucio wakwa ndaikarie njikarite nake itha tuna miaka thate kihiko-ini na maina o uria na twire ciana mugwanja miaka thate ni ciana ndaikaraga ngagia mwana first born yakwa second born third born ino kuga ni mahathari triplets maiganaine third born fourth born na fifth born maiganaine aka mwico ni kwa at least okuga atiriri kena ngurani nao ukurigwo munene no munini no ni maiganaine Nguru wathire waheo hakurara nikuo turaga nikuo nduraga mwiroreri wa Githaku TV akigua uria mundu akigia mucii na ugagitura miaka 30 ti miaka iri andu aria me marriage ni moyi na guku turi ni mwiki ukire korora mundu gwitwo Pauline
Wairimu niwe turaria nake agituherugano rwa muturire wake na ni agereire nguraro nyingi cia muturire no ni ati ni kuri Ngai uhotanaga tondu ni amuhotanire na agacoka akamwikira mbeu ingi thiini wake ya magania muno na ni njui ati kiria gitumite agere maundu mau nigetha Ngai arute thahabu ira thiini wake tondu ni mundu ureka maundu manene. Tabarira ino irugamirirwo ni Studio Mark aria marutaga wira wa kuhura mbica, video shooting na live streaming na maona ni marutaga mawira maria metikiriku makuhura mbica cia passports na wina wira wa muthemba tocio ni wega gukimahe njui ni ratubuata na maundu mathiete magireire riu ri Masaria ro itenda kwira Samia athire thukuru we Samia thomire primary cigana 11 primary schools Masaria ruta mwana uyo ngamutwara thukuru ino ngeaririria muthuri ucio wakwa nginya na pencil ndagura ai ya mwana utoro wake urauga atia Masaria urauga atia waikarire nake ugitu hatikorwo muthuri wakorera mwana uyu ni ngorera mwana ucio ndamutwaraga thukuru ngearia ngeinuka ndaria na deputy principal ngekeinuka Masaria mwana njira mami ngamule ati principal akuja akasema ni Jumanne lazima niende na pesa niye gotire thukuru tatwarite mwana ucio Masaria mwana ucio na hareke ndio wewe uraruta wira uriko kururia thukuma niye watu walikuwa ninjua mama wa sukuma 44 niye ngwa kinya 30 mutu ndathire muthuri etagwo Jackie ngimukomba ngiri cigana nenda kugambia siasa iroko muno muthuri ucio kija poli ndigo kwa siasa iroko ringi ndenda kuona kana uruto ira na moko maku meri Masaria niye thukuma akingiri cigana niye ndakwira thukuma ndameruta githura 45 yake nari ngoka ngamioha ngamiururia ono muthenya o muthigi na mundu ena murigo ona mutimia ukaga kurehe amia twi mugunda goka na ona hota kumuona tuona niye ndimwiraga ke ngorire murigo ucio tondu ni ndakuga mirigo yo ngathie ngoruria na ndio thukuru school visit yari na goro by the way no ndakwira muno athomire 11 primary schools agithio ugu agitwika akiara te kura twike sokora mwana ucio akiura na ngithika itho 45 usokora agitwika akiambia gutwika sokora na ku no mwana ke hoitagwo chiengi coach akinyitira mwana ucio kuguru indi makimutana ku sokora na ndathia kiharo-ini ngirira kamera nitafutie ni kijana wangu alipotea yanga nyumbani ucio akenjira kuna kijana na onanga pale nadhani huyo mama ni kijana yako akija kimukora ndu kiara-ini akoragwo coach niguo ahatumanire njuke njerwo ati mwana ni one ngigithio akamwana gako ngiuka nako coach akije kikaga mwana ki amuvugire muvira mwana ki wakwa ni footballer na mwana kisu athita mabururi mutwaria nawe thaisi turaria nawe thaisi etagwo Jose the tipster ni wora heana mivira Kenya thaisi my son muthuri wakwa ngiona agetia nake thaisi Sami wangu akijaga nake uguo bara atiga tamuruthi na nigwa ge mukenu muno no ni haundu moitekire ni ndikathi na Sami wakwa ngamwirugano rwake kana ngamwira baba wanyu ni muru kana baba wanyu anjikaga eto muthuri ucio ona ni gwakinyaga andu na turi ahikani ona twina miaka 20 kiko-ini wende ndaga kuhikania ni ndamuingirie kiko-ini kiriku na ni uturaga na back in your mind ni uturaga wewe na menya nie ni ngiri mwana kio kiko-ini ate hariri tondu gwakinyaga andu ona twina miaka 20 kiko-ini kuna ndarakwenda na ni arakonia thara ndarakwenda no kamwe miaka indi ingihire muno no riu ndiko mura miaka ni ingihire ngambiriria kurira ngamira ni ngwiuraga ni macindikite kwiuraga maita ta matano ukomiti suicide ona he ndimwe by the way ni gugura ndawa ya mbia ngaruga ucuru nie ngagira Sami mere ma primary ngehenia ndi master atiriri kaundu gaki kamucii na mwana ni arabatarania no mwalimu wao I thank God for that woman mwalimu wa class teacher wao ndanoki ndayo tumarwa twari vote twa mwana oime kira tondu yari akanjo mere ma primary hari agi thiko gutunoki murango mutumia ucio ona niwe mwene mburoti ya no umwite akwewira ona ni ndigia ndirikanagia poli ni urikanaga hindi ndagusegire kienda kuyuraga na kuraga ciana koro niwe uragire ciana ici ciothe ureraga igireragwo nu muciura ni ugukinya gukwerugano rwako ndakwira mwalimu ucio akinjira mama hivyo huko ulikuwa unalia jimera hapana ni kitu imefanyika nyumbani nondo imana Samira akinyangeti ni mwalimu ucio anginyirire anyitete sokate akija simama mama Samuel niambie shida yako na nitakusaidia akija mimi najua
either unaenda kupaku uende ama kuna jambo lingine hivyo huko. Psychologically nimekusoma nikaona kuna jambo. Kimera mimi nataka kwenda kujiua na niwe ya watoto. Mutibisu anyitire ugu massage akihimbiria. Gikoma githuri-ini giake gigutangũcũnga tondũ na thikũ tuthia komete nĩ tondũ kũrĩra. Mũthuri ũcio akwa akinyĩte handũ nĩ akũrĩ na wiki ĩmwe na kũunja. Na wamũhũrĩra thima kũria uga agatinya thimũ ĩyo. Hĩndĩ nĩ kwarĩ tũsimu twa jamii twete twetagwo simu ya jamii nĩ tũtahũthagĩra. Na mwe tũtirĩte akanjĩra koguo akarenga thimũ. Ngira mgiuria mwarimũ karĩ ndarumire Ngai. Kigire kwenyihia muthuri o teacher ni ndiambire kwanirira akinjira orera akinjigira ngira ni ndamuhakire kimira ngimuhaka maithori nie masere ndarira ahagire tarutage na ndukaheage andu hagi tondu ati nuramenda taheaga mundu hagi alafu hagi o masere ni ahirire tondu ndaigire kindu kia ithira mikia-ini na ngigwa tadaco no ngikinya mucii gekinya mucii ri hega kasi ni kaithwa samida ikara kamuthiwa kondikana kwetagwo Njeri gatatawe na kore ndakoze ndakahe wani ngiuma thukuru ri ndigagakore kuu kainuke kwao na ngikaciriki magana maya ngikera Njeri winuke kwanyu ni ndingikikoraga na njurage ciana ciakwa ande korage na ngikakurira maitho ngikera kengwira uguti kwanyu na kuga mainanu wanyu tokirikare gukugwa ndrenda uthitha ici no kuje gwikire aku yangu na pepa ngero kwenda pepa bagi cia yero ngimukirira nguo ngimwira ume uthie ngitiga Njeri hau to maitho-ini karite nja tuge haria njigireire ndawa ya mbia na ndetu ni mbia ndenda kurogania onire masaria nie gukinya mucii ri kaire tugakora getagwo Ciro Second Born nyendete muno ri akanjira mami Njeri amekunywa kitu imeandikwa red card. Mama anasema ni red card. Masaria nengo rugete Ciro ndautiga hanu ndera konero kwa kila dawa ya mbia tonywe na ciana. Niĩ ngĩthi kũrora red card ĩrĩa rĩ masaria hatirĩ. Mwana ũngĩ anyuire kasi ya mũthuri. Gĩtegera rĩ ngĩrwo ategire thibitarĩ nĩ atumia ko. Kĩathiĩ thibitarĩ. Mũirĩtu wĩ hau. Daktari kiang'ang'ana. Akija tumejaribu best lakini hatujui kama atakuwa sawa. Ni private. No kai muito no angaita ni ahorire masaria yi no re ahori kinyo muthu ndingikwira yi ona ndagitari ucio etagwo Dr. Masaria tawe anjirire mama sijawahi ona mtu amekunywa red card paketi mbili akapona no ni Masaria biru mwire twa kwa magidani ka private yake kwa mako Rimo thuri ndakamuruta ni njira ciriki akumuruta kwa mako gato kitire the story short ndagitari Masaria ni arekereria ni anjitira kijuria ni thino ri kwi gwaku nyumba ngimwe rugano rwakwa akinjira oya muraru uyu nukenake no kutha the story short Masaria ni ngete kwiraga na ndiki ndanaringia ndawa uguo ngaringia ndawa uguo mithemba gacuba-ini Masaria toroka nyita ngakoma kiroko ngiukira ngarikana ene ndireuraga hwai cuba igwire ne hatukana no kegwire Masaria nie katika ile hali ya kurera Sami wakwa na Ciro wakwa na muthoni wakwa tondu cio makiri ya mbere ndabire kurera baciana ingi gwakwa to Sami no kira mwana kigita kupita wali sokora na thaisi ni pastor hari ari thaisi ni pastor mwana kisi ni pastor thaisi ngimera kumareraniria na Sami Masaria ndabire kugia na murigo ungi wa mwana ungi na ngiambire kugia na kiundu kia gwiciria gicime na kaire tukamwe kaenda kuhikithio kia hinya getagore na akidi na nyina akoretwo akua kio mwana akinjira uria katu itharenda kahike ikera ndukuhika ngithi gwa Cibo bote bangira Cibo mwana unde kuhika na ni guikara nake na Masaria ndambire kugia murigo wa ciana na mundu ungi na ni Masaria no ngore nginya mundu akirira handu ndimwaririe na ndikumuhoera ati bika magoti tuombe hapana nie ngwarie nawe tu na nguhagi jarie nawe tu na mundu cia kanjira ruci tangu tuongee na wewe mimi nilipona na kuma hukigia murigo wa kudirikanaga andu angi mena thina muthenya umuthi no ngwire mundu ina thina genuine na mundu tai na thina genuine na ni mundu wothe ukaga kanjira ati bwana ngwe ta kamwira kitu ya kwanza usinisifie bwana sababu si lazima bwana awe ndio ukule kuna mwingine anaitwa Mungu anayepeana
na mbasari undu mugukwira poverty is not in the pocket kegwira na githungu it is in the mind. Sure. Mind yaku epua tondu ni focus yothe hindi yo urigwa ndecire nginya horo waku uraga ni tondu mind yaku yothe ari he muthuri no ure ndacokire kunoti ni hari kindu kingi gitagwo your whole life na mind yaku we and a change mind yabire ku change mind yakwa masaria I did the impossibles. Masaria mwana wako guthi murimo kuhura mubira ria mbere sami wakwa guthi athire na timu itoko maisa ndiye kuria ngiri 10 ciumire cia kumikira shopping ndiyo na ndia kombire no ndacitukumire no ithe ndamwirire kiroko mwana ni arathi murimo wira wake wari guka airport ku shuhudia ahori ando aingi thimu ando wao sabo kwa thimu murimo halo ne maina no kumia sabia thimu murimo ni gikeno nari kuhura mubira eni na riu njuri atiriri riu thaici wina mwana munini thageno ndina witagwo Joel etagwo Jerosti iria ciaku cia guciara ici na nini etagwo Jerosti na ketu riu thaici na miaka 10 na kindu 10 hau riu no rastborn we rastborn no mugwanja ucio no akwa rastborn ndirona to racoka hau ndenda waririe riri ndenda waririe mwiroreri urakwirorera mundu raigwa ni akinyete muico na riu ni ukondeka tawa araringia mwaririe ni undu maingira mwiroreri ureciria ati ni akinyete muico ni kuri Ngai wa ihinda ringi na ti rwimbo ni ma wa mbere witikire meciria maku macenjie na otoria Jeremiah yugaga for I know the plans I have for you says the Lord kiugo kiu ni kiama masaria gutiri mundu waciarirwo kana wombirwo ni Ngai Ngai atari na mubango nake either ni muguruki either ndai na kuguru kumwe ni we ni njute yaku we mwene wambe witikire tondu kira gitumaga andu aingi ma commit suicide ni kwaga kwitikira witikire we ucoke umenye atiriri Ngai agwitite thino mission iri ko ninjite iro mission ya guteithia andu acio wona othe ndirateithia coco cio mukuru na ti ucio tu nie nenje masaria ndina coco 15 hiaga irio mugunda oro na turimite andu moka kwenderio mugandi menda ndimena ni ndiendagia mboga ni turimite na ciana tuhiage andu angi ni bundithagia ciana ici kuheana na coco acio thianga macera tondu ni akuru mundu ucio ena right no mundu mugima wina hinya ndari na right ya kuheo ni oni kuruta wira na moko make na masaria ni nguga mundu uragwa ati nyakinyete muico he hinya shake yourself from the dust jiamini change your mind and take a step of faith muroreri ni wake igua ati gutire gukinya muico hau raigua tari muico ni kiambiriria kingi kieru ya guthie na mbere na muturire meciria maku macenjie masaria he ndu kwira ciana cinderaga nie ndire ndona kana sponsor ciana ici ni kuri hindi hagagiraga mai riko matari na mutu ngareria mai macio ngamera wewe kira banje ugali ngauga imanji cia kuoga ni ya kukura ugali ona sibu wakwa ni muira ni okire gucundia hindi make Pauline utagambia cinjio ku ngimwira God provides masaria ni de mundu witikite ati no hambe ngari tari na tigiti na de ngari ne pesa ingire ni ne njitikitie masaria no nyingire nyumba itari na rent nyingire ndirihite rent ndihage ndi thiini na ni ciana ici turugaga ngime tari na mboga egokaga no koragwo rent ni ureraga ya ni tuli kurera ni uko tukomborete no ke tuge atiriri nithio ni tuthamite aya tuthamite nyumba 10 na kindu kuthama no haria tuli thai tutiguthama turoima utogethie gwitu ndu awitikio tuli naguo twina witikio ngikura kirima na kaniki ni ndigirwo atiriri o tugikonkurudaga kariki urari magwa sifu na ni ndirona gwa sifu gukirimo nie ndokira ni wira wi mwega kaniki ni wira wi mwega sifu ni akendio ni athiete na nginya ni ahete maro ma recommendation by the way ni kuona wira wandutaga sifu nginya hahake ninjitete atumia kuruga mahirio akionaga sibo ni atoranite nanie ni muira agatwarana nanie nginya kanjira Pauline ndanona andu no we mutumia wa mwanya ndikwegana na ndiregana no maundu ngumo no gocicokerere Ngai na ona sibu ni anjira gaidege ngamwira sibu no menya gutire mugondo ngi wa sibu ona rimwe tigo yo waku akanjira Pauline hata ini mwenye hata mimi mwenye inafanya wezangu afurahie ona masibu haya mangine moka kuona urimi mako urimi wa magegania sure ndaona no amania na nindutete ciana ici kurima na twarega ngima na turungi masaria na ndakwira poverty is not in the pocket it is in the mind sure na nindacemania na andu metagwo nginya Murima Foundation na niyo mambiri magituhe mbegu cia mbere muire twitagwo Doris akindumira kira gimigira tutikugura mutu ciothe tugutigia tubegu
nä tå tå mä te nginya andå angä na kå u nja moke magä rage mbegå cia kå handa kwao gå kå ndakora må ndå ngamå ria we å ikaraga kå na harä å gakombora wä na ngonia thiä å rehe ngonia 4 ngamwä kä ra tä ri ngamwä ra gå kå he mbegå hä ndä ä ngä ndå gakå hoya mboga wä na må ndå wä na hinya nä hete andå matahithihä te 30 mboga cia kå handa na thaa ici nä maranjokeria ngatho arera mwana tua mboga hara tå ruge ngima rä ngwenda gä ka tä ndä tondå wa mathaa ngwenda uge horo igugä ra må roreri uge horo niä mwä roreri nä ngå kwenda gå kwä ra kwa hä ri na ngwä re Ngai nä akwendete na wä må ndå wa bata wä korwo wä gä tumumu macirä na nginya itumumu kå rä a gwakwa no aciona no nä atä rä nä ndä mwä raga onake nä wa bata na arute wä ra tondå nä wa bata nä ngwenda kwä ra wä roreri we wä må ndå wa bata we na ndå kemene we wä ende rå gama na magå rå merä å coke å menye we wä na mission Ngai ya gwä tä rä you are here on earth for a mission and a purpose and a reason Neguo Ngai akwigite guko na gitumi riakwa ni macaria wa Wairimu tabarira ni nguraro cia muturire haha ni hare tuthamaga tugaga ni Githaku TV na tugaga ni mwegitio wa ruriri tunyitireirwo ni kambuni yetagwo Studio Mark ara maruta wira wa kuhura mbica kueka video shooting on live streaming na makahura mbica cia passport iria cietikirikaga handu hothe ni wega murori ni gukorwo hamwe na ithue ona ni choose gutwirolagira na ni gwenda gukwihoya undu umwe uthie thiini wa YouTube channel ya Githaku TV o subscribe nigetha ukahota guturumirira na thiini wa Facebook page urore page yetagwo Githaku TV na like nigetha uhote kurumagirira maundu maria tureka Ngai wa mwero kurathima akorwo hamwe nawe maundu-ini mothe shalom shalom shalom